Irio cionekete na maheni ciamagĩra mũndũ mũrĩo, kahinda kangĩ kanua gake gakaiyũra mũthanga, ũndũ wothe ũgĩthugundwo rũmagio na kĩrĩra, hĩndĩ ĩrĩa ũgũthiĩ mbara thiaga ũrĩ mũtarĩrie. Mũciari kĩrimũ nĩ kĩehegĩrĩire nakĩo, ithe wa mwana ũtarĩ mbuguĩro ndarĩ hingo angĩgĩkena. Ngoro ĩrĩa ngenu nĩ mũthaiga mwega e Jehova, no roho mũthuthĩku ũtũmaga mahĩndĩ makĩng'are. Amen. Gũkũ nĩ mĩtambo-inĩ ya nĩkĩo kĩigaga ha marĩtwa makwa njĩtagwo Daniel Kambũri. Nĩ rũcinĩ rwega Ngai atũhe kĩheo kĩa muoyo. Nĩkĩo tugaga nĩ Ngai mũthingu na nĩ Ngai mwĩhokeku na nĩ Ngai muma andũ na ndakoragwo ahana mũndũ wa thĩ. Gũtirĩ kĩndũ kĩega ta kĩheo kĩa muoyo. Ona korwo mathĩna no magũgũmĩre mũndũ na njĩra nene na ndũrĩ handũ haragũtura, ndũrĩ korokoro, wĩ muohore ngoro na mwĩrĩ na meciria na wĩ muoyo. Gũtirĩ kĩheo kĩega ta kĩa muoyo. Na hĩndĩ ĩrĩa wĩ muoyo nĩguo ũmenyaga Ngai nĩ agwĩcirĩtie na noguo ũmenyaga maũndũ mega me njĩra. Ngai witũ amũrathime mũno na Ngai witũ amwĩke maũndũ mega eroreri a mĩtambo ya Nĩkĩo Kĩigaga. Inyuĩ mũtwaranaga na ithuĩ kuma o kĩambĩrĩria rĩrĩa twambĩrĩirie program ĩno na mũtungatĩri. Ngai witũ amũrathime mũno, inyuĩ mũhoyaga na gĩtĩo mũno, mũkoria tũke rĩngĩ na rĩngĩ na mũkahũra thimũ cianyu. Ndauga Ngai wa muoyo amũrathime. Eh, last time nĩ twarĩ na topic twaragia ũhoro wa mĩthaiga na ũrogi tondũ gũkĩrĩ o andũ mahũthagĩra indo icio na eh, andũ aingĩ nĩ mahũrĩte thimũ mũno especially ũrakora nĩ andũ a families mekanaga maũndũ mau na ndiũĩ mũtungatĩri atũbangĩire atĩa nĩ egũtwĩra no ihoya rĩakwa nĩ riuma atĩ korwo no tũthiĩ na mbere na topic ĩyo kidogo tũmĩenjenjere Ngai witũ amũrathime mũno ngwenda mũtungatĩri ũgeithanie nĩgetha ũtwĩre ũrĩa ũkwenda. Thank you mũno. Yes. Reverend John Yes. wa Wachira Yes. makora gwĩtagwo Rwaka Yes. na Ngai nĩatwĩkĩte wega mwana Kambũri Yes. tũgatĩa watheru mũno nĩ gũtũhe mweri wa kenda wĩna irathimo Wĩna It's a irathimo. great blessing. Very true. September Yes. nĩ ya September nĩ kũingĩra Nĩ kũingĩra. Kũingĩra to a new grace Oh. kana thĩinĩ wa maũndũ mangĩ merũ. September, September means stepping. By the way. September means go step, nĩ kũingĩra. Koguo nĩ ngwĩra mwĩrori wakwa maũndũ marĩa mothe wĩriragĩria thĩinĩ wa mũtũrĩre waku ũroingĩra mũtũrĩre waku, kĩndũ gĩothe wĩriragĩria in life, Ngai aragũteithia wĩingĩre into mũrango-inĩ mwerũ. Gĩkeno kĩerũ, gũkena kwerũ, arata angĩ erũ, tondũ nĩ kũrĩ nginya arata fake. Yes. Mekuo ingĩ. Aingĩ. Actually ona ngani othe. Rĩu kĩrĩa kĩmakenia atĩ nginya thimũ ici twĩ nacio, arata rĩu hihi nao rĩ, nĩ mũndũ wa gũkũria kana ũrĩ o kuo, ũkarigwo atĩ mũndũ ũcio arenda wĩke atĩa. Okay, njĩraga mũndũ atĩrĩ, bwana Kambũri, ũkĩgwa mũrata akũria atĩrĩrĩ, ũrĩ o kuo? Ta rĩu no mũrata wakwa ũrahũrĩra. Ĩĩ. Na ngwĩciria no mũrata waku. Ĩĩ. Oh, ĩĩ. No mũrata. No mũrata. Na nĩ akuhĩrĩirie gũkorwo e fake. Rĩu the biggest problem we are having nĩ gũkorwo andũ arĩa twĩ nao in life, nginya thimũ ici twĩ nacio, nĩ gũkorwo twĩna arata fake. Andũ arĩa maretua nĩ ega no ti ega. Then bwana Kambũri, enda ũmwe nguga arogi twĩ nao, nĩkĩo ndoka njĩre arori wakwa ũhoro wa ma. Arogi twĩ nao rĩu, arogi arĩa twĩ nao nĩ maita merĩ na kaũndũ kau keho, it's a real thing. Arogi arĩa twĩ nao nĩ akanua na agũthiĩ kũrĩa kũrĩa matwaraga andũ na ũgakora nginya mũndũ arakinyaga nginya mũthanga wanyu ũkagũrũka getimi. Mũndũ araingĩra thĩinĩ wa biacara ũkanjia kwaria ciugo citarĩ njega. Andũ nĩ mathiĩte tarĩu ndĩrekire ũguo bwana Kambũri, na nĩ ngwĩra haha mwĩroreri wakwa ndĩramakire mũno last time. Ũcio mĩeri ta ĩrĩ mĩthiru, by God grace, mũndũ aroya arathiĩ harĩa hetagwo ũmwe muto he mũrogi ũraikara. Andũ arĩa moĩ Mwemuto nĩ moĩ mũrogi waikaraga Mwemuto. Mũtumia arĩ mũtumia mũru mũno. It's a real story. Na mũtumia ũcio nĩ amanĩnjire gũthiĩ Westlands handũ hetagwo Peponi, ona Peponi agĩthiĩ akĩmanuva akĩingĩra Peponi, na aingĩra Peponi matũra metagwo Peponi Road. Akĩgĩra kwa mũndũ mũciĩ na akĩmwĩra waga kuma nyũmba ĩno, you can imagine, nĩ ũgũkua. Na ti yake. Na ti yake. Gũtirĩ handũ nĩ egwatĩra nĩ kũgetha harĩa atahandĩte. Na ngĩgwĩra bwana kambuni nĩkĩo ndauga atĩrĩrĩ, biuga ndũkanareke mũndũ mũkamũrogi atũre. You see, tondũ mũrogi Muoyo. endaga rĩrĩ kũrĩa kũrĩa atahandĩte, kũgetha kũrĩa atahandĩte, and that one we cannot allow, you see. Na mũndũ gwĩkaga tũ games gũtũ atawana tũkũringaga andũ maitho nĩgetha benefit na rĩu rĩ nĩ amanĩjire kũingĩra mũciĩ ũcio na amanĩjire gũthiĩ gũthiĩ gũikara mũciĩ ũcio na akĩtũra family ĩyo tondũ nĩ mũciĩ wake nĩ mũthaka, four bedroom house. Na nĩgetha wĩtĩkie, after family ĩyo gũtuĩrwo ta ũcio na gũtikotekana makĩmũingata, after one week mwana wao akĩgũthwo nĩ ngari. Ai. Methaga kĩrĩa gĩkũhutia agĩgũthwo. Bahati njega mwana ndakuire no nĩ onjire. Kĩrĩa gĩkũhutia ngoro yaku. Yes, na tondũ atumia nĩ mahiũhaga gwĩka maũndũ, mũtumia akĩmereka ũguo tũtha tũthame mũndũ ũcio wĩkara nyũmba nĩ ika tũkwenda thayũ. Magĩthama, mathama andũ acio, by God grace nĩ mathire harĩa hetagwo Parklands na maikara Parklands makĩona harĩa ca harĩa twatigire aca no mũcibi witũ. Rĩu rĩ magĩbanga ũrĩa megũcoka no gũtiahotekire. Magĩthiĩ igoti-inĩ nĩgetha mũtumia ũrĩa akĩingatwo. Mathiĩ igoti-inĩ, mũthigari ũrĩa wathire kũu gũtwara kũnengana na kotoda anengerire kĩrĩa anengerire mũthigari ya makorwo haha kĩhingo-inĩ na soldier na akĩmũnengera marũa na kĩ mũtumia mũthenya arĩa athiĩ igoti-inĩ ndathire gũtuĩka no nginya kotoda ĩkiumĩra oke ani anitwo. Thigari iria ciokire kũmũnita, is a true story, harĩa peponi arĩa maingĩrire hau mũrango-inĩ ũcio tondũ waingĩra kĩhingo-inĩ gĩake nĩ mũndũ mũkĩgu mũno, ndakũingagĩrĩria mũthigari no kũhingũra ndakũrĩa ũrathiĩ acha kũhingũra kĩhingo because the big compound is a quarter an acre, no kĩhingo hingũragĩra ũkaingĩra na nĩ mĩango ndakũragio nĩ nabi ũkona appointment ũgũtirĩ appointment nĩ wĩingĩre. Rĩu waingĩra rĩ, mũthigari ũcio mũthigari ũrĩa waingĩrire rĩ oka kũnyita mũtumia ũrĩkũ ũyũ. No reke ngwĩre bwana kambuni, mũthigari ũcio akiuga nĩ gũcuka ũguo magi marĩa mamũhũrire magi. Yes, people are evil. Magi mũthigari ũcio hau hau no gũkua akuire. Maũndũ macio me hinya. I'm telling you. Andũ arĩa mekĩte nĩ kĩmbuga nĩ kũrĩ njĩra yonekanaga njega maitho-inĩ ma mũndũ because andũ acio nĩ andũ mathĩnjagĩra nyamũ icio ciao mũno. Yes, nĩ mathĩnjagĩra nyamũ icio nĩkĩo ciĩ hinya mũno. Nĩ athirĩire thogora. Mũno. We ũgĩtwarĩra Ngai waku ngũkũ Sunday, ĩ mũthĩnjĩri arĩa ngũkũ Sunday amatwaraga o mũthenya. Kana mũhothi wa meri. Arabu we gũtwarĩra mũthĩnjĩri waku kagoima Sunday, aya marutaga ngoima every day na ngoima yao ti atĩ ĩkarĩo, ngoima yao nĩ ĩtũre ĩrĩagwo. Koguo thĩnjo thakame ĩtũra ĩitagwo na nĩkĩo yaragia maũndũ moru tondũ ĩtũra yaragia. You get me? Tondũ ũmenye rĩu rĩ biruga atĩrĩrĩ bwana Campbell, let's talk the reality. Mũndũ ũgwĩtwo mũndũ ũgwĩtwo mũndũ ũgwĩtwo Ibrahimu nĩ erire Ngai amũrutĩre igongona harĩa kĩrĩma-inĩ na biuga atĩrĩ akĩruta mũrũwe ta igongona rĩkwaria. Rĩu andũ aya kĩrĩa mekaga nĩ marutaga magongona ti igongo ti ti to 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 igongona marutaga. Magongona. Magongona. Mararia. Mararia na let's talk reality. Kwĩ ngai ciao. Kwĩ ngai ciao. Na, these guys, they are very serious with their God. They are, nĩkĩo wonaga mũndũ ũcio maũndũ macio mekaga maragia tondũ nĩ maũndũ mathĩnjagĩrwo every day. We ũgĩthĩnja after one month, ũyũ ekaga every day. Kĩndũ that thing gĩtũraga kĩaragia. Get me? We ũgĩtwara ngũkũ, ũtware ngũkũ ũmũthĩ o ta ngũkũ ta 50 wiki ĩmwe nĩ marĩte. Number two, ũmenye mũndũ ũcio kĩrĩa ekaga ndambaga ngũkũ ĩyo wakwĩra ya mburu anga ya ngiri ũrute, ũmenye kĩrĩa mũndũ ũcio ambaga gwĩka, ambaga gũita thĩ. Waigua rĩu nĩgetha ũhe thogora ũcio ũngĩ ambaga gũthĩnja nyamũ agaita thakame yothe. Rĩu haya mũndũ ũngĩ nĩoka nĩaita thakame ĩngĩ, mũndũ ũngĩ nĩoka nĩaita ĩngĩ, nĩ andũ igana moka hakuhĩ mũgwanja per day. Thakame ĩyo no nginya ĩke atĩa? No nginya yarĩ. No nginya yarĩ. Rĩu rĩ, cut the story short, mũtumia ũcio nĩ agĩthire na mũthigari ũcio agĩkĩoywo nĩ andũ agĩkĩo ahũrĩtwo nĩ magi mũno no thigari cia wenzake agĩcoka ũguo makĩrumia Land Rover na makĩũra na gũtuĩka kũndũ kũu is a no go zone. Rĩu tikarangĩte daughter ya mũtumia ũcio ti mũtumia wa mũrogi. Ya arĩa matunyirwo akĩnjigua handũ ngĩhunjia na gũka akĩhe karũgano kau. Niĩ na kĩmberembere gĩakwa wakambũri ngĩtwara okua ndangĩkĩrĩrwo kũrĩa akoragwo na nderirwo nĩ ndaingĩrire, ndaingĩra ngĩkora kĩhingo nĩ kĩhingũre na ngĩingĩra. Ndaingĩra kĩhingo-inĩ, mũthigari ndanjũririe kũu nĩ kũingĩra ndaingĩrire. Ndaingĩra bwana Kambũri, I'm talking through this experience, those guys the ma practice maũndũ very demonic. Na ũngĩaga kũmenya Ngai waku very well, tota ngai cia mbari, ũngĩaga kũmenya Ngai waku wega, whether you like it or not, andũ acio nĩ megũkũ affect. Ona mũndũ gwĩtwo Elijah affectirwo nĩ ngai cia mbari, you see, nake marĩ time mambe methĩnjĩre na mambe meke iũndũ ciao. Those guys, if you are not serious with their God, tiga kũmakuhĩrĩria. Tondũ ona ngai ici ciao nĩ irutaga wĩra. Yes. The only difference between nĩ maumĩrĩra. Maumĩrĩra. Yes. Nĩ cirutaga tondũ nĩ cithĩnjagĩrwo mũno. Citirĩ ng'aragu. Kĩngwĩre wana Kambũri, ngai ciothe nĩ fake, twĩ Ngai ũrĩa wĩ igũrũ mũno. No mũthĩ Kambũri ũngĩiga mũtĩ haha, mũtĩ ũrakora wĩige haha ũtũre ũhoyaga na uge mũtĩ ũyũ nĩguo ũgũthiĩ, ũyũ nĩguo nĩ ũrĩ. Ũrĩhingagĩria. Arabu? Bata nĩ ũrarũmĩrĩra maathani ma mawatho maguo. Tũratwarana? Ĩni. Koguo rĩ, nĩ ngai nyingĩ mũno cihoyagwo thĩ ĩno, no nĩ kũra depend ngai nĩkũ ũyũ ũhoyaga. Nĩ andũ aingĩ tarĩu andũ metagwo andũ a twĩtaga kĩrĩa, sorry to say, andũ a twĩtaga ahĩndĩ nĩ mahoyaga ngai icio mũno. You know that nĩ kũrĩ ngai ya rũgendo, nĩ kũrĩ ya gũkama, nĩ kũrĩ ya kĩ, they have they experience those things na nĩ macithĩnjagĩra mũno. Ithuĩ Christian nĩ tũtarĩ serious na Ngai o igũrũ, the true God, tũtirĩ serious. No ngai ici ng'eni andũ nĩ marĩ serious mũno nacio gũkĩra Ngai ũyũ wa ma. Nĩ ũguo we. Akĩrĩ kĩo kũronekana maũndũ maya ma mĩthaiga na ũrogi. That's true, you see. Na ũgakoragwo na mũndũ nĩ athiaga hathara mũno na thabarĩ nene. That's true. Agathiĩ kũndũ kũnene mũno. That's a what? Yes. Atĩ mũndũ egũthiĩ kwa mũrogi thaa 1 cia rũcinĩ, no kanitha egoka thaa 5 cia rũcinĩ. Kana atĩre mĩeri tena. That's a what? You see, mũndũ nĩ egũbuata ũrĩa wothe watho wa mũrogi amwĩra, no watho wa kĩrĩkanĩro mũndũ ũcio ndangĩrũmĩrĩra. Get him? Mũndũ nĩ ekwĩra arute ngoima na arute na arute ngũkũ na arute kĩ na arute, no nyũmba-inĩ ya Ngai ũngĩra ũrute mbũri, ũndũ ũngĩruta? Ndũngĩruta. Mũthĩnjĩri arĩ Tamaka ndũngĩruta na kũrĩa ndũngĩrũgĩrĩra. Kũrĩa no nginya ũbuate watho, ũgũthĩrwo mbũgũ na ũnyue mũratina. Na ũmenye andũ aya makoragwo kũndũ kũnene. Very far kũndũ. Kũndũ kũnene. Ĩ, na tũnyũmba tũngĩ we. Kũnene. Kũraihu mũno, kũraihu mũno, na nĩgetha wĩtĩkie watho wao nĩ ũrutaga wĩra, no nginya ũrute iratũ. No nginya ũrute You have to iratũ. remove shoes. Na either ũingĩre na ribathi. That's true. By the way, nĩ kũrĩ ũndũ funny. Na ũrutĩre nguo ciothe harĩa mũrango. No nginya ndũthiaga ũguo. Ũgatĩĩa. No nginya ũtĩe watho wao, no nginya ũtĩe korwo ti ũguo ũthiĩ na ũrĩa ũrĩa makwĩra ũhingie wa kũhingia indo icio makũrutĩra hau no cigagarũrũka. Ĩno igarũrũkaga mũndũ na nyũmba-inĩ ya Ngai. Na nĩcio ici rĩu tũrathiĩ nacio rĩu cigarũrũkĩte andũ tondũ ũcio nĩ mokĩte kũrĩ ithuĩ. Ĩno nĩ mokĩte mũno ai andũ makĩrĩa heri. Ega timi. Rĩu rĩ, nĩ ndathire bwana Kambũri na ngĩingĩra, ndaingĩra kũndũ kũu, kĩndũ kĩa mbere ndambire kũmaka nĩ thuraku. Thuraku nene we, ĩ nene. Iria ciarĩ kũu. Iria ciarĩ kũu thĩ na wakinyanga citirakua. Aca. Aca, citingĩkua. Rĩu kĩrĩa ndaugire, ndakuĩte maguta makwa, anointing oil, rĩu ngĩita ngĩitire thuraku ngĩcikemeaga, no gũthakara ciathakaraga, citingĩnyua maguta no gũthakara. Ei, reke ngwĩrie, ithuĩ tũkorwo serious na Ngai ũyũ, Ngai ũyũ tũtungata, Ngai tũhete muoyo, we are not serious. But some people who are serious nĩ ngai icio ng'eni, ngai citaramenya kũrĩa cirathiĩ, ngai cia Ndagoni. There's some people who are ngai icio ngai cia Ndagoni, he kũndũ ngai ũcio na gũtikũ cithiaga, but people believe so much in those things. Ona magĩthekagĩrĩra Ngai witũ. That's what. Wona magongona marĩa tũrutagĩra Ngai, bwana Kambũri, ona ũkaiguĩra tha mũno, no mũndũ ũrĩa athiĩ kũrĩa kĩrĩa gĩothe etio, kaba anengere mũndũ ũcio ATM. Mendagia nginya mĩgũnda That's na what. ngari ciao. That's true. No nginya kaba anengerane mĩgutho yothe ya mũthuri. You get me? Rĩu rĩ, ndakinya ngĩcihoya, ngĩrigwo nĩ ngoma irĩkũ citarĩ nginya maguta, ngĩci anoint, ngĩona no gũthakara cirathakara. Ngĩona ĩ gũkũ nĩ kũru, bwana Kambũri, gũtirĩ ũndũ ndekire, no mũrango ndahingire. Bahati njega Ndiambatĩtie gĩcicio kĩa ngari yakwa, magi marĩa mathiũrũrũkĩire ngari yakwa, bwana Kambũri, thaa mũngĩraria ingĩ. Ai, those guys in the thĩinĩ wa bũrũri wa nduma nĩ maoparĩtaga, and they know how to operate thĩinĩ wa bũrũri wa nduma. Ĩ, moĩ mũno. Tondũ we nĩ wĩingĩrire territory yao. Yes, na no menya ngwĩre, mũndũ wa Ngai na mũndũ wothe ũranjigua, thikĩrĩria haha. Ĩ nũĩ mũndũ ũgwĩtwo Saul na kaũndũ kau ndaugĩte haha, aremwo gũthiĩ, athiĩ mbara, itu rĩrĩa rĩamuona gĩgũthiĩ mbara, Bibilia rugaga itu rĩu aga kũrĩona, gũtirĩ kũndũ kũngĩ mũndũ ũgwĩtwo Saul athire. Athire kwa mũrogi, gũkire roho wa Saul, wa Samueli ũkĩaria. Andũ acio nĩ maragia nginya na andũ akuũ. Those witch people maũkire roho wa mũndũ wakuire. You can imagine Saul agĩthiĩ kũrĩũkia roho wa Samueli. Wa Samueli. Kaburi nĩgetha ũmwĩre kathi mbara nĩ akũhotana. You see, koguo andũ acio nĩ matoragĩrĩrio ũndũ nyingĩ mũno. Nginya Saul mwenyewe nĩ athiĩte kuo kũrĩ andũ acio, very bad people. Rĩu rĩ, ti hĩndĩ manjia ti hĩndĩ mambĩrĩria, marĩ kuo. Na ningĩ mbiuga atĩrĩ, ndũkanareke mũndũ mũkamũrogi, tondũ arĩa mathiaga mũno kwa rogi nĩ atumia. Atumia nĩ mathiaga mũno mũno, na ingĩ nĩ arĩa honoki. That's true. Na arĩa mareta Jesu nĩ mwathani, na arĩa marutaga gĩcunjĩ gĩkũmi kĩrĩa kĩnene kanitha-inĩ na makanitha ma metũmetaga mainstream churches. You get me? Rĩu ndaingĩra rĩ, ngĩona ĩĩ, ngĩona magi. Kĩngwĩre, mwana Kambũri, ngĩkĩra ribathi, gũtirĩ mũndũ wanjĩrĩte. Ĩno nĩ Ngai mũnene mũno, tondũ ndahĩkĩte hanini mũno ngari ĩno yakwa ĩgũthe rũthingo rwa mũrogi ũcio, tondũ ingĩabunjĩkire indo ciothe. Yes, na yabunjĩka, magi macio no mangĩandathire. Nĩ kũra worire. Ndambĩrwo ribathi ũtarĩ wona. Rĩu what I did, ngĩcoka, ndacoka ngĩthiĩ ngĩhoya Ngai, na Ngai akĩnjĩra ũrĩa ngwĩka. Finally he ũrĩa ndekire na ngĩhoya na ngĩũka na hinya wa Ngai mũno njĩkĩrĩte kanjũ, tondũ kũndũ kũu ndathiĩte na nguo ici cia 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 kawaida. isiri. Ici nĩ cia isiri, ici nĩ cia Cia isiri. isiri. Ĩĩ, na nĩ cia Ĩĩ, nĩ ma, nĩ cia isiri. Ndĩrĩte na nguo cia mbara. Rĩu rĩ, by God grace, nĩ ndathire na kanjũ na Ngai akĩnjĩra ũrĩa ngwĩka, tondũ ndĩrugaga atĩrĩrĩ, gĩthomo kĩhunjio kĩu tũrathoma hĩndĩ ĩyo ĩngĩ. Nake mũndũ ũgwĩtwo Mutha, Bibilia yugaga atĩrĩrĩ, Ngai akĩmwĩra athiĩ Misiri na mũhu mũhiũ. Kĩndũ tũrĩ thoma ũmũthĩ ti mũthenya wa gũthoma ũhoro wa mũhu mũhiũ. Aminje igũrũ. Bibilia yugaga atĩrĩrĩ, na gũtirĩ mũrogi wothe. Koguo ona Misiri kwarĩ na kĩ? Ĩni matukũ makĩrĩ aingĩ mũno. You see, gũtirĩ mũrogi ona ũmwe waumire nyũmba maiyũhĩire mahũa. Andũ mathome kĩrĩkanĩro na matigĩthĩrwo na kiugo kĩa Ngai. Mahũha. Mahoha. Gũtirĩ mũrogi waumire nyũmba nĩgetha nĩ cira ciume. Mũthamo Ngai rĩu, mwathani rĩ, twarĩ na mũndũ ũgwĩtwo Firaũni na tweka maũndũ marĩa mothe, gwĩka atĩa na kwĩna rogi aingĩ mũno? Akĩmwĩra, koguo rũciũ rũcinĩ ũkoya mũhu mũhiũ ũnyugute igũrũ nĩgetha ciana cia Isiraeli cikũre. Arogi aya makiuga nĩ kuma kũmahingĩrĩria already mũkorwo mwakũra. Gũtirĩ mũrogi ona ũmwe birugaga aumire nyũmba nĩ tondũ wa mahũa. Mahũa marĩa manene. Hey! Marĩa mahiũ ta mũhiũ ũcio, ta mũhu ũcio. Rĩu rĩ, niĩ he ũrĩa Ngai anjĩrire nĩguo ndekĩra kanjũ. Ngai akĩndeithia, ndaingĩra kĩndũ kĩa mbere, thuraku ndiacionire. Ndaingĩra kĩndũ kĩa mbere, magi matiaumire. Ngiuma na kanjũ. Mũtumia ũcio anjĩrire atĩ ndauga atĩrĩrĩ, ũcokie thuraku ciakwa. Haiya. He attacked me. Nyani atakire mũno, akĩnjĩra ndigũtũra ũrathikĩrĩria kĩkĩkĩ gũkĩte ũnjĩngĩ mũno gũkũ na mwanake mũnini mũno nĩ gũkũnina, cokia thuraku ciakwa. Ngĩmera kĩa ngwĩre mũndũ ndiracokia thuraku. Akĩnjĩra nayo nĩ gũkua gũkũhe thikũ 9 ũkue. Na niĩ ndiamwĩrire, ndamwĩrire 14 na ndĩrenda ũikarange. Niĩ ndakũhe 14. Ĩkoe 14. No reke ngwĩre, bwana Kambũri, mũtumia ũcio to finally nĩ akuire. Akuire we ndathire 14, aca, athire 12. Haiya, nĩ gũcoka akue. Nĩ akuire, tondũ mũtumia ũcio ekuma rĩmwe nyũmba, auma nyũmba ũrĩa mũndũ aumaga nyũmba ũtukũ, akiuma gwĩteithia thaa ta cia ũtukũ, ũrĩa mũndũ aumaga nyũmba gwĩteithia, akĩigua mbũri ĩkĩania nja, akiuma thenge aingĩrĩte mũtĩ-inĩ, akiuma akĩoya kaburi, akiuma auma akĩigua atĩrĩ, thenge rĩ, na nĩ kũrĩa rĩu rĩ, ngwĩka atĩa? Akiuma na iburi, athiĩ na iburi rĩu rĩake anitĩte ũguo. Harĩa akinyire harĩ thenge nĩgetha amĩohore, tondũ gathenge nĩ kahũragĩrwo handũ kanyamũ-inĩ ũguo nĩgetha woe. Gakuĩrwo. Akĩinamĩrĩra na akĩoya kaburi gake akĩohora. Rĩu thenge na nĩ ĩgucagia kamũkwa kau mũno. Rĩu yagucia nĩ gakorwo mũno. Rĩu akĩohora kanyamũ kau, kahinda karĩa oire gũkuohora nyamũ ĩyo, tondũ thenge nĩ yegathĩte mũno, mũtĩ ũgĩkahũka. Kamũgwĩra. Kĩmũgwĩra. Rĩu nake cũnja, tondũ nĩ kũraura, nĩ araigua mũtĩ ũgĩkahũka. Ndangĩigua. Mũtĩ wakahũkire ka na ũkĩmũkomera oinamĩrĩire. Kuu hau ndokĩrire. Haiya. Na gĩa kĩgica mbũri nĩ yania. Ngai njĩra nyingĩ cia gũkũnina. Nĩgetha ume harĩa ũkũinamĩrĩra mũtĩ ũcio nĩguo ũkahũka. Agĩkua. Mũtumia nĩ akuire. No ndegũkua rĩo. Acha ndangĩkua. Nĩ kwamba Ngai nĩ gwekaga. Yes. Wamũgwĩra ũguo wamũkomera mũtĩ ũcio. Rũcinĩ nĩ gũcũnja arona magũrũ na akona mbũri, kuga no mbũri nĩ iratigirwo nĩkĩ haha, agathiĩ kuohora mbũri akora magũrũ ma mũndũ makomete ũguo, ndegũkiuga mbu. Auga mbu mũtĩ ndũgũka woywo Weherio. nĩgetha mũtumia eke atĩa? No ona no aramburi no agĩkinya outspan ndarĩ ho. Nĩ akuĩte. Tondũ nĩ atindĩte guo the whole day no nĩ ahuagia nekica nayo nĩ ũkuona. Koguo gĩkuũ kĩa andũ acio, they die like dog na matirĩkagia wega tondũ maũndũ marĩa marutaga na nĩ kĩrĩa kĩramakia mũndũ gwĩtwo kambuni no ũndũ ũcio nĩ ũmakĩtie mũno andũ acio mekuo mũno thĩinĩ wa family. Nĩ mararĩana mũno. Mũno. Na reke ngwĩre mũndũ gwĩtwo kambuni, ũmenye mũndũ wa gũthiĩ kwa mũrogi ambagĩrĩra na mũcene. Ehe, ambagĩrĩra na wĩiru. Ambire wĩiru akahũra mũcene kuga na ng'ania witũ ĩtuaga noyo ĩ mbia, ng'ania witũ ĩtuaga noyo gũthomithia andũ arĩa angĩ, ng'ania witũ ĩtuaga noyo gwaka nyũmba cia mahiga, ng'ania witũ ĩtuaga noyo ũngĩthomithia ciana iria ingĩ, ng'ania witũ ĩtuaga noyo ũngĩrogana na mami witũ. Gũtirĩ gũkũ tuo riugaga hũndi ya gatatũ nĩ yakwa mũndũ mũrogi na andũ nĩ mathũkanĩtie mũno. Na kĩrĩa kĩramakenia atĩrĩrĩ, mwana kambũri, ona aciari arĩa tũraria thĩinĩ wao haha thĩinĩ wa media ĩno, thĩinĩ wa kĩrĩa kĩigaga, ona aciari acio nĩ marathiĩ kwa rogi mathũkie ciana ciao. Nĩ mara play part nene mũno kũrongoria ngai ĩno. That's a what? Yes. Mũndũ agathiĩ kwa mũrogi nĩgetha mwana ũcio wĩra ũcio arutaga ũharagane tondũ ndaramũteithia. The only thing ũgatarwo nĩ andũ ũthiĩ kwa mũrogi nĩgetha mwana waku agũteithie, ũgathiĩ kũu ũkamuonjia. Kai mwathani. Ũkaheo mataro nĩ andũ ũthiĩ That's a kwa what? mũrogi. That's a what? Nĩ ũndũ wa mwana That's a what? waku. Tondũ ndauma haha he mũtumia ahũrire thimũ ahirwo wivu. Wivu nĩ cousin yake ekĩrage atĩ amũgũrĩire, kumbe nĩ athiĩte kũrĩa kwa mũndũ mũrogi na ĩkarutĩrwo magongona nĩgetha ĩkĩre, nake ndamenyire ndakũraga njuĩrĩ. Nĩnjiguĩte kesi ta ĩyo. Aiga timi ndakũraga njuĩrĩ na nĩ surprise arehirwo hĩndĩ ya birthday. Be very careful. Kiro to ndakũndonie na nĩ maona ona wivu ĩno kona ĩno ndarĩ ona ĩno. Nĩ ya goro. Ĩno yaumire itarĩ, kumbe nĩ itarĩ ya Murang'a kana ya Tanzania. Nĩguo. Kana Tanganyika. Oh, yeah. Rĩu mũtumia ũyũ ekĩra nyamũ ĩyo njuĩrĩ ĩtĩkĩra hau apuraĩte maguta marĩa mothe mapurayagwo thĩinĩ wa thĩ makarema, agathiĩ thibitarĩ akarorwo ti mũrwaru, wivu na no kazini yake. Andũ arĩa marĩanaga na makũrĩaga magatwara kwa mũrogi matirĩ kũraihu nawe. Nĩ acio anyu. Nĩ acio anyu. Mũndũ akona wĩna handi wĩra njega mũno akamĩhũra mbica agatũmĩra mũndũ ũcio mbica ma ndũkendia rĩngĩ. Ciana ciaku igakua. Igakua mũno. Na nĩ mũndũ wanyu That's a ũrakũraga what? ciana. That's a what? Then number two, mũndũ ũcio mbona kambũri ona ũguo hinya ũcio araruta nĩguo kwa mũrogi ndũnaigana, agathiĩ kũrĩa andũ twĩtaga devil worshipper. Na reke njuge kambũri haha for the glory of God, nĩ atumia aingĩ mũno njũĩ na aciari aingĩ mũno njũĩ mendete ciana ciao nĩgetha matonge. Mũndũ agathiĩ akaruta mwana wake. Yes, mũndũ akaruta nginya ũkerwo ĩhĩ ruta brother yaku, mũkarigwo brother nĩkĩ aritirio ũũ. Finally ũkaigua kĩũndũ kĩra kĩra happen, no nawe ĩka maũndũ macio mothe no ũkagetha. Na gũtirĩ no nginya ũga confess. That's a what? Ũtakuĩte. That's a what? Yes. You have to do it. Yes. No nginya ũga confess. Bana Kambũri ndekire ũguo ĩ, na mũtumia wakwa gwĩcira harĩa ũrĩ nĩ anjigua, for the glory of God. Ngĩka ũhiki, ndeka ũhiki, mũtumia wakwa nĩtwakomborete handũ hetagwo hetagwo atĩa? Hetagwo Ngong'u. Tũgĩthiĩ Ngong'u tũgĩikara. Mũtũrĩre ũgĩtuĩka nĩ waritũha mũno, aigua mũtũrĩre nĩ weka atĩa, nĩ waritũha. Koguo rĩ, ngĩona ndigicota kũrĩha nyũmba ya 9,000, no 10,000 harĩa Ngong'u, harĩa Racecourse. Ngĩona ndirĩ wĩra, nathiĩ acoka wĩra agĩbutwo. Koguo ngĩona atĩrĩrĩ, rĩu rĩ, ndihota kũrĩha nyũmba niĩ yago ya goro. Ngĩona the best idea rĩ, tũthamĩre gatũra kega, tũraiguithania, tũthamĩre gatũra ke kega, at least tũkũhota gwĩka atĩ yes. Kĩndũ gĩkĩ atĩrĩrĩ, ikaraga, thiĩ ũthĩrũ. Ngĩthiĩ ũthĩrũ, mũndũ wa Ngai, ngĩũrũra kwĩ mweri, ngĩonire nyũmba. Ndikuona nyũmba. Na thikũ twaciretaga harĩa, ngĩkua ngoro. Tũgĩcoka na pastor wathire America wetagwo Steve rĩ, na nĩanjigua harĩa athire, tũgĩkũnga nake rĩ, ngĩona nyũmba nĩ grated, ngĩingĩra. Kumbe brother nĩ kwa mũrogi na ndiũĩ, kwarĩ kwa mũrogi na ndiũĩ. Yes, people are evil, mũndũ wa Ngai. Nĩ ndĩ frustrated na ndĩ desperate nĩ nyũmba ndĩreka atĩa? No nginya Ndĩretha. ũingĩre. No nginya nyingĩre. Ngĩingĩra, ngĩona nĩ kĩnyũmba nĩ great, no nĩ kĩega tondũ nĩ gĩ two bedroom kĩnene. Na kĩa raithi. Na nĩ kĩa raithi, kĩa ngiri icio ora rĩu. Wĩikaraga ta gĩcagi. Na nĩ kĩa own compound. Ngĩona ai ũkuo nĩ kwega we. No ndirica ciunakangĩte ũguo kĩ kĩ kĩ, no nyũmba ĩyo ĩna mĩaka 10 ĩtarĩ mũndũ, no nĩ ndiũĩ. Ngĩona ai mũndũ pastor wewe koguo etũra tũnini ũthondeke nyũmba ĩno njega ume kũrĩa. Ngĩona naiguo, ngĩha tũbia, njoka ngĩthondeka tũtirica na ngĩaria na landlord na ngĩ na kĩ, ngĩhaka rangi tũtirica tu na ngĩkĩra icicio na nyũmba ngĩingĩra na ngĩthama. Kumbe yathamĩtwo nĩ andũ 10 na acio na nĩ ndiũĩ. Niĩ ndaingĩra, ndamĩhoera na ndamĩhana na ndaikara. Brother, reke ngwĩre, ũtukũ rĩ, ũrona andũ ũkaigua string, andũ magĩte magĩthiĩ. Yes, harĩa waiga thani tiho kũmĩkora. Na ũndũ ũrĩa bani nĩ atĩrĩrĩ, nĩ wega kwaria ũhoro ũcio, nĩ wega tũkaragia ũhoro ũkoniĩ nyũmba ici tũkomboraga. Ũiguaga kũu igũrũ gũgĩthiĩ kana ũkaigua nĩ ũrĩa marĩrĩ magucagio magĩcenjio position. Ũkaigua rĩu rĩ, inyuĩ mũkoria ũcio wĩ igũrũ kamũtũraga mũcenjagia indo, nake agakwĩra ona ithuĩ no gũtũiguaga gũkũ kũngĩ igũrũ. Seriously, he buroti tũikaraga, sorry nĩ gũgũtinia. It's okay. Githĩ ndũĩ mũigana wa buroti kũrĩa igũrũ ũrĩa kĩigana? Watũraga iguaga andũ marathiĩ, ũkarigwo atĩ kamatarakinya mũico. Nĩ ũranyita? Na kururu nyingĩ. That's true. Mwagage thayũ, mwagage gĩkindĩrio. Na ũndũ ũrĩa bani ũthĩnaga maita matatũ. That's true. Ngĩciria atĩrĩrĩ, tondũ mwanake wa mwene broti ũyũ arĩ mũrata wakwa, nĩ ndĩmũria nĩkĩ nĩkĩ gũkũ wanyita. Ngĩcoka ngĩona, ngĩra my wife atĩrĩrĩ, tondũ arĩ mũrata wa mũtumia ũcio, ta nĩ ũrĩmũria nĩkĩ gũkũ gũthiaga na mbere. Ĩ nĩ amũria, ndamwarĩirie rĩngĩ. Nĩ ahutia arĩa. Arabu rĩu ũndũ ũrĩa watũmakirie mũno na kĩrĩa gĩatũmire thame rĩ, ta rĩu your sister, your wife acere gwaku innocently, ndarĩ handũ wanyita, ende gũgĩkoma hau gĩtĩ-inĩ. Nĩ gũkoma. Rũcinĩ mũgĩũkĩra ndarĩ ho. Ndakwĩra mũtumia arĩ mũkombori, augire mbu, no rĩu nake augaga mbu ya rĩrĩ atĩ na no ndaugaga ĩno mburoti ti njega anga kĩ. Ũndũ ũrĩa bani, aya nao to maikaraga kũu, mwanake wa mwene mburoti rĩ, matianinire wiki nao matathamĩte. Hot. Rĩu magĩcoka kwao tondũ nĩ andũ mena indo. Wanyita haya, ũnyitĩrĩrwo hau, ũgakora rĩrĩ nginya tenants, ithuĩ akombori, wakomborithia nyũmba rĩ, ndĩrathiĩ rũthingo-inĩ rĩ, ngathegetha karima, ngaikia mũthaiga wakwa, ngacoka Ũgathiminda. Ngathiminda wega. Nĩguo. Na ngahaka rangi o ũrĩkũ. Okuo. No ngĩthama rĩ, ndikaruta. That's true, ũkariganĩrwo. Rĩu ũrĩa ũngĩ ũgoka rĩ, No nginya arie. Ĩno atũraga nyariragwo nĩ kanyamũ kau. That's true. That's true. Those things are there. Na nĩkĩo njĩraga andũ atĩrĩrĩ, bwana Kambũri, waingĩra nyũmba Ĩta mũthĩnjĩri. Nĩ ĩrutĩrwo igongona. Na andũ matigwo tuke ona to nyũmba ona nduka, tondũ wahota gũkombora nduka ũhare maita 50. Ĩni nĩ kĩa kĩndũ nginya nguo ici cia gwĩkĩra. That's what kĩndũ gĩothe wekĩra. Ĩni. Reke ngwĩre, twekire ũguo ĩ bwana Kambũri, na andũ othe nĩ mathikĩrĩria through my pastor Elijah Mwangi Maina. Tũgĩthiĩ kũrĩa gwĩtagwo Solai, handũ hetagwo KFA. We nĩ wĩ Solai we? Ndikĩhoĩ mũno. Yes, Solai. Mũno. KFA. Ĩni, KFA ndikĩhoĩ. Tweka crusade yarĩ nene mũno. Twaiguithania, tũgĩka crusade yarĩ nene mũno, nene, yarĩ nene mũno crusade. No nĩ atĩrĩrĩ, tũtimenya atĩrĩrĩ, twekaga crusade yathiraga Saturday, na Saturday rĩ, mũthuri mũkũrinũ okaga kũrutwo igongona nĩ kana gake ga Saturday 7. Kai mwana. Na arutwo igongona nĩkĩ? Tondũ nyina wa mamu wa kana gaka athire akĩgũra T-shirt ĩcoretwo nyoka haha. Mũndũ ũrĩa ciana cigũragĩrwo t-shirt tũna tũnyoka tũnyoka, na agĩcira nĩ kanyoka ga kawaida ga fan. Ĩni. Ga ũrĩa mũndũ gwĩra kana kanyoka kana gathwari ta gaka getimi nyamũ ĩyo ĩkaga kũhoywo, tondũ T-shirt no T-shirt, no ũrĩa ũkũmĩarĩria no ĩna, tondũ kĩndũ gĩothe nĩ kĩrĩ meaning na he kĩndũ he ũrĩa kĩrongoragĩrio. Mwana ũcio agĩkĩrwo T-shirt ĩyo, ekĩrwo T-shirt ĩyo rĩ, na ndĩahoirwo na nguo citihoirwo, very innocent, kana ekĩra T-shirt ĩyo coretwo kanyoka. Kumbe nyoka ĩyo rĩ is a real serpent, no ĩkoragwo maĩ-inĩ ma Naivasha rĩu rĩ, kĩrĩa Lake Victoria rĩu rĩ. Kĩrĩa gĩatũmakire nĩ atĩrĩrĩ, atĩ kana gaka nĩ goka gakorwo nĩ andũ acio a Lake Victoria thaa 10 cia ũtukũ. Magathiĩ nako. Magathiĩ nako. Ĩmwe maũndũ macio mekuo. Kana goka ga practicewo, ga practicewo, ga iya goka gakoywo, ga practicewo ũtukũ, gacoka muka muka gathiĩ cukuru. Ai, aciari makanjia kuona kana kana kanjia ku behave tondũ bani. Kumbe nĩ nyoka ĩno yũkire yakaingĩra na yagabundithia na mendana gĩtekũmenya, na kanjia gũthamio kĩroto-inĩ, gagĩtwaragwo iria-inĩ, gagĩcokagio. Haiya, kana neneha, kana neneha o maũndũ-inĩ macio, gagĩtuĩka nĩ kamũnene rĩu kũrĩa. Mũthenya ũmwe makĩra ithe akĩrakara, agĩkahũra, akahũra. Hĩndĩ ĩyo ithe gĩboko ũguo agacũthe rĩa kerĩ ndakonire na ndona agĩteng'era. Ithe we nĩ kũrorire. Nĩ ũkũrani. Mwana ũkũhũraga no ndũramuona. Ithe akĩũra rĩ, acemania nako. Yani nona movie cia Nigeria is real. Akĩũra aracemania nako. Akĩra baba, ndũkanahũre rĩngĩ. Na ũngĩkahũra rĩngĩ ndĩrĩũraga ũguo andũ menye. Ndĩrĩgũkĩra guoya. Rĩu rĩ, these things are real. Devil worshipper na andũ arogi, these maũndũ maya bwana Kambũri matingĩthira. These things are real. No reke ngwĩre, we practice biũ no megũkũgarũrũka. Yona ndũri ici wonaga. Yeah. Gũgĩtuĩka Be very careful. nĩ maũndũ macio. That's what. Andũ nĩ makorwo be very. Reke ngwĩre Kambũri, twathiĩ mũthenya ũcio rĩu gwĩ Saturday, tondũ nĩguo okaga rĩu twĩ Friday ũtukũ, twekire keca nene mũno kũndũ kũu. Kana kau nĩ gokire, na goka rĩ, goka kana kau gaikara harĩ thutha. Twanjia kũhoya, ũkona eka ũguo. Ai! Nĩ kũrũa. Na nĩ kahĩĩ, ti kairĩtu, gaeka ũguo. Ai, nĩ ngĩtuĩka ngĩkarora, ngĩra reverend, ngĩmera kana kana kara behave kaũndũ funny. Ai, twĩke atĩa? Akĩnjĩra mũthi tũthiĩ na hau thutha, tũthiĩ tũkanite, tũgatware harĩa mbere. Tũtohekaga ũguo na nĩ kana kanini, no kona nĩ kana kanini, no kaũndũ karĩa kareka yani nĩ kana ti mũthako na rĩrĩ ti hoya. There's something queer. Ngĩdisan, ngĩkanita. Reke ngwĩre, gekiyũ gakĩngutha. Nĩ hinya ũrĩa Nĩ hinya karĩ naguo. Twarĩ arũme 7, nĩ gatũhotire hinya. Tondũ nĩ karateithio nĩ That's what? arĩa iria-inĩ. Yes. Gakigu arabu rĩ, karĩ kogĩ mũno tondũ wakanitaga gageka ũguo, akagera haha ũguo, gakagera gũkũ. Ona he mũhunjia akarumire kũgũrũ. Kumbe kena ringi guoko kahingire kũrĩa maĩ-inĩ. Ah, nĩ waku. Ajajajajajaja. Na ti kĩndũ kĩngĩ, innocent nguo ya gwĩkĩra, very innocent. Na aciari, aciari ngĩ ti kwenda kwao, very innocent nĩ nguo wagũra. Onokorwo ndũgwĩta mũtungatĩri, mĩigĩrĩre moko. Any assignment nĩ ndamũ disconnect kũrĩa mumĩte. Nguo ĩyo nĩ dedicate na nĩ hoere, yekĩrwo nĩ mwana nĩ akũgĩa thayũ na ndekũgũrũka in Jesus name. Amen. Nĩ hoere. Kĩndũ ona thogithi, kĩndũ gĩothe wagũra, hoera. Ngũbia wagũra, don't be, tondũ andũ nĩcio marahũthĩra gũ confuse andũ. Andũ nĩcio marahũthĩra kũnina andũ. Na iheo icio mũraheo cia birthday, be very careful. Tiga gũtigĩra atĩ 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 wareherwo, atĩ wareherwo kĩrĩa mũciĩtaga atĩa, bwana Kambũri? Wareherwo mũciĩtaga ndũĩ? Chocolate. Oh. Ũkarĩa chocolate nĩgetha mũtũrĩre waku ũgĩe cama. Reke ngwĩre, ona kũhika ndũkahika. Chocolate ĩhoeirwo ũrĩa ũtakagĩa mũthuri we. Rĩu rĩ, kana kau twaka finally nĩ kaguthũkire na gakĩũra, tũgĩgateng'eria. Rĩu twagateng'eria harĩ twakanyitire, tũkĩoya mĩkwa tũgĩkoha keca ng'ima tũrute wĩra wa wana, tũgĩkoha gĩkire mĩkwa. Nĩ maroho marĩa. Rĩu tũkĩadivaicwo, tũkĩrwo tũtige gũtinda tũgĩka maũndũ macio mothe, tuoe maguta tũke tũkanoint harĩa tũgũkanyitĩra ũguo, kĩkaigue maguta nĩ maroka. Acha, mbara ĩrĩa gatũhuria kamũndũ kau, finally by God grace nĩ twa succeedire, tondũ rĩu andũ nĩ maingĩhire. Rĩu tũkĩongerereka makĩria ma, imagine andũ me 15 mũndũ ũmwe na nĩ kana. Finally nĩ twakarũndire na tũgĩkanoint na tũgĩcoka tũgatwara harĩa hema-inĩ, ĩrĩa crusade, tũgatwara hema-inĩ na kana kau gakĩhoerwo. Maũndũ marĩa gatwĩrire, bwana Kambũri, I really cried. Gatwĩrire, "Baba ndĩramũrutaga rũciũ nĩgetha nenehe makĩria." Nĩ mũthuri ũcio no gũbĩtia abĩtire. Ĩ, tondũ nĩ etirwo, tondũ ithuĩ twĩ keca rĩ, ndarĩ kuo, arĩ mũciĩ. Ũka wĩiguĩre. Ĩũka agĩũkĩrio gĩtanda-inĩ, ĩgĩũka kĩrĩa ũkorwo nĩ mũrũguo. Twaugire baba nĩ oke na nĩ okĩrio, oke ndĩmwĩre maũndũ marĩa ndĩ namo. Arutagwo igongona Saturday na already nginya kũu gwake nĩ kwarĩtwo indo nyingĩ mũno Saturday ũrĩa igongona rĩkũrutwo, na ũrĩa thoguo atakonekana rĩngĩ ever. No, those things are thing and andũ matige gũtuĩka ignorant. Ngoma rĩaga ignorance, mũndũ wa Ngai. Ngoma, irio cia ngoma nĩ gũtuĩka gũtirĩ ũndũ ta ũcio, gũtirĩ, gũtingĩhoteka. Kũhũthĩra. Gũtirĩ nyũmba tũikaraga ona kĩa ngwĩre, ikara wahota gũikara nyũmba, bwana Kambũri, ũhare biũ, ũhare. Ĩ nĩ hau hakũhara nĩ ma hau gũkĩrĩ nyũmba ũngĩikara. Rĩu ndĩrakũhe through experience. Gũkĩrĩ nyũmba ũngĩikara ũhare. Ũhare. Ĩ. Kana wĩingĩre nyũmba mũhĩtane mũtumia waku kabisa, mũhĩtanie kũrĩ gũkĩ mũhĩtanagĩria, gũtirĩ thayũ. Kana mũhĩtane, mũingĩre nyũmba, ciana ciaku ũkaigua nĩ marenda kũrũa. Nĩ reke ngwĩre, bwana Kambũri, mi ti afro cinema thani gwakwa nyũmba ngaigĩrĩra ngamĩaga. Ona gwitũ nĩ twagĩte nguo. He bro, Ngai nĩ maũndũ macio nĩ funny. Thank you, Jimmy. Ona tũtimenyaga kũrĩa ciathire, ti kũheana. Imagine. Mũgũmĩtigĩte handũ. Yes, because those things are the spirit. Alafu andũ acio ũmenye mangĩmenya biũ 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 nĩ mamamenya, matũmaga ndinoho kwa nyũmba cikaingĩha na cikamĩa nĩgetha mũtuĩke confused. Ĩĩ, nĩ twĩkĩte interview Naivasha. Yeah, ndinoho. Ciaraga raini. Alafu niĩ ti kwĩrwo, is real. My wife knows. Real. Ndarũa na ndinoho niĩ. Ndinoho. Na ũtukũ ũkona mokĩte na njara cigana ũũ meke gũkua, ngokĩra njugĩte mbu o niĩ. Na hau nĩho Ngai nĩ mũira, hau nĩho Ngai aheire hinya ũthĩrũ, tũkĩhota kũraga atumia marĩ kuo maigana ũna marĩ na roho ũcio wa ũrogi. Arĩa marĩaga andũ kũu. Yes, na makiuga gũtirĩ ũndũ ta ũcio, gũtirĩ ũrogi, gũtirĩ nothing like that. Ngiuga hau nĩho kiugo kĩrĩa ndĩraugire in the book of Exodus 18:22, ndũkanareke mũndũ mũka mũrogi atũre, na ngĩkĩrũgamia ngĩra Mwathani wĩhotanĩre. Tũre muoyo. Na wĩke we Mwathani, ndũkareke andũ aya ciana, tondũ wakoraga mũndũ nĩ mũthomu no nĩ mũgũrũki. Na nĩ gũthũkia thũkia. Yes, wakoraga mũndũ nĩ nĩ university no tũrakuorũraga. Etagia wĩra wa marimari wa mathuburia, ũtanunua sabuni, sabuni sufuria, na ndamenya tofauti ya thaburia na thabuni. Chomelea. Yes, ndamenya. Na nĩ mũndũ mũthomu tondũ nĩ arogirwo na e confuse. Na mũndũ ũcio ũramwĩra nĩ kũmũhe wĩra ndangĩenda tondũ tatawe kana cũwe kana andũ ao nĩ manyitanire mamũthũkie. Mũndũ warĩ na destiny ya gũthiĩ kũraihu agĩthũkio. Mũndũ wathiaga America agĩthĩrwo kwa mũrogi. Twandĩkĩre atĩrĩrĩ, ũmũthĩ ũyũ arĩa mohetwo mohorwo. Amen. Arĩa mathirire kũrĩ andũ arogi maũndũ mao marowagĩra. Na nĩ twamakania in Jesus mighty name. Na tuga atĩrĩ, we ũthiaga kwa mũrogi, Ngai agũteithie ũgethe kĩrĩa wanahanda. Tondũ no nginya ũgethe. No nginya ũgethe. Ũyũ nĩ mweri wa andũ nĩ mohorwo. We biacara yaku yathiĩrĩirwo ĩrotuthũka in Jesus mighty name. We ciana ciaku ciathire nĩgetha cikũgiage, cirogũteithia rĩu, cirokwenda. Amen. Nyũmba ĩyo wĩikaraga Ngai arokũhe thayũ na mũthuri waku. Maũndũ maku marowagĩra. No tauga atĩrĩ, mũndũ wothe ũthiaga kwa mũrogi Ngai aromwanĩka amenyeke in Jesus name. Na no nyongerere njuge atĩrĩrĩ, ona no wega kũroraga hĩndĩ ĩrĩa tũragũra indo imwe. Nĩ harĩ na kesi ta ĩyo ya nguo. Mũtumia agathiĩ akagũra ma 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 majampa. Niĩ macoretwo kĩ niĩ ndiũĩ. No nĩ gwacokire gũkĩgĩa thĩna wa mũciĩ ũcio nĩ wagĩire na thĩna wa nguo tondũ nginya nĩ gwakinyĩte handũ nginya mendage gũthiĩ njaga. No rĩu manyamũ maya matithiraga. Thira. Maya magũrĩte. Thira. Wanyita? Niĩ ndikana nĩ mũtungatĩri wokire kana nĩ atĩa gwathire no ndeto ciaheanagwo atĩ he mũndũ wakũranire nguo icio nĩcio cikoragwo na maũndũ kũndũ kũrĩkũ. Kũndũ. Aca nĩ kamũhianano wonire toguo ũrauga ka nyoka. Wanyita? Akĩũria atĩrĩrĩ, nguo ici rĩu ithuĩ ti wega mũkaroraga mũkĩgũra nguo. It's true. Nake mwene nyũmba rĩ innocent akiuga atĩ na makuo maya, you see, atĩ gwacenjirie kuma rĩrĩa makuo macio maumire kũndũ kũrĩkũ. Kũndũ. Ũguo no wega kũroraga nginya nguo ĩrĩa ũragũra ĩcoretwo kĩ. It's true. Ũkoraga rĩngĩ biũ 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 mũndũ nĩ mũndũ ũyũ ũhoro wa Ngai agũra gĩ t-shirt kana gĩburana kĩna mũmera wa bangi haha. Nĩ andũ aingĩ matiũĩ mũmera ũcio. Kana ũgakoraga thogithi ĩndicainĩtwo na mũmera wa bangi. Kana ũgakoraga rĩngĩ nguo ĩcoretwo nguru na gũkũ thutha. Oh, nguru. Kana ndundu. Nĩ ũranyita? No kena mũno. Nĩ ũrona? Ona rĩngĩ ona ndũĩ. Kana rĩngĩ ona mandĩko, ũkoraga mandĩko mangĩ mandĩkĩtwo nguo-inĩ. Ta rĩu nĩwona thaa ici, ĩtũtirĩ na mĩtambo ĩno itũ. Ĩtũtirabanga kũruta maburana mandĩkĩtwo nĩkĩo kĩigaga. Ũmenye twaruta twĩna purpose. That's true. Ya atĩ Nĩ kũrĩ lengo ya ũndũ ũcio. Twĩna purpose ya atĩ harĩa twekĩrĩra nguo ĩno, ona twathiĩ gĩtarĩ kana America, andũ nĩ marĩmenyaga Nĩkĩo nĩ kĩigaga. promotion. Nĩkĩo kĩigaga. Gũtirĩ kĩndũ kĩandĩkagwo nginya kanyamũ ga corona kandĩkĩtwo Gĩtarĩ haha. meaning. Kena gĩtũmi gĩako. Nĩ wega kũroraga hĩndĩ ĩrĩa ũragũra kĩndũ. Na nĩ wega ona kũroraga ũkĩgũrĩra ciana ciaku kĩndũ. Tondũ mwana ta ũcio akĩgũrĩrwo t-shirt ta ĩyo yarĩ na nyoka rĩ, amenyeire kũ? The same same case. Na mũtungatĩri nĩ erĩga gũtwarĩria ũhoro ũcio haha. Nginya nyũmba ici tũraingĩra. Nginya nyũmba ici tũraka. Nginya mĩgũnda ĩno tũragũra. Ndũmenyaga kana hau nĩho harĩpĩirwo mũtumia kana mũndũ akĩũragĩrwo hau tĩri-inĩ ũcio kana magongona-inĩ mau. Ũguo nĩ wega gũthikagĩrĩria ndeto cia mũtungatĩri hĩndĩ ĩrĩa araria, tondũ o mũndũ nĩ arĩ kĩheo kĩrĩa akoragwo ahetwo nĩ Ngai. Na andũ aingĩ nĩ ũrakora mohetwo nĩ maũndũ marĩa me kwao nyũmba. Ũguo nĩ wega kĩndũ wagũra gĩtanamba gũturanĩrwo na indo iria ingĩ ciothe, amba wĩre Ngai kaũndũ. Na ũndũ ũrĩa ũramakia mũno, tondũ thimũ nĩ hũre mũno nyingĩ kuma rĩrĩa twekire interview ya last time, ũrakora mũndũ arakwĩra atĩrĩrĩ, ona nĩ wega nĩ tũrĩthomaga comments, comments nĩ nyingĩ mũno. Nĩguo. Atĩ niĩ rĩ, ta rĩu kũrĩ ũngĩ ũrarĩria ũhoro wa aciari. Arauga rĩu nĩ aciari arĩkũ, ngoma theri. Ũrakora o ũguo ugire, aciari nĩo maranina ciana. Nĩ ũrathikĩrĩria? Ũgakoraga mũndũ ma biũ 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 arathira mwana wa nyina tondũ nĩ ahikire kũndũ kwega. Ta imagine ũgathiaga kwa mũrogi, ũrutithagio nguo, we wĩ mũtumia ũgatigwo njaga nĩ gathuri gakũrũ kena ndwara cihana cia ngage, ũrengangagwo mwĩrĩ. Imagine. Seriously. Na ndagĩka ya mũico maũndũ macio nomo magakũrĩa. Kwa mũtangĩhoka Ngai, ndũgĩe na gĩeterero. Maandĩko ma Ngai maugaga ona aikarĩte mũno nĩ okaga. Isiraeli ona maikara mũno Misiri. Thaa ici tikuo matũraga. Ũguo nĩ wega biũ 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 andũ matige kũrongoria Ngai ng'eni. Na ũndũ ũrĩa wangenia mũno, na ũndũ ũrĩa wanjaka mũno tũkĩrĩkia. Atĩ ona tũngĩhanda mũtĩ haha, kana tũngĩtua thimũ ĩno nĩyo Ngai itũ, na tũmĩrongoragie na tũbuatage mawatho mayo, no tũrĩhingagĩrio. The only kĩrĩa kĩ haha nĩ consequences, maumĩrĩra mayo, tondũ Ngai ici ingĩ ciothe ikĩrĩtwo nĩ tũhũ. Nĩ ciguaga ici, nĩ cirĩ Nĩ ũranyita? Ũguo rĩ, niĩ no nyende andũ manjie kũhĩga na kwambatĩra meciria, nĩgetha mũndũ anjie kũmenya atĩrĩrĩ, nĩ ha. Ko taiguire mbica yatũraga rũthingo-inĩ? Nĩguo. Yeah? Mbica, ndiũĩ kana yarĩ ya kana. Kana yarĩ ya kĩ? Ya kana. Andũ mathiĩ. Kana gatigwo hau. Karĩa gagathekagia gaka. Imagine, that's true. Mbica? That's true. Karĩa gagathekagia gaka. Andũ makarigwo nĩkĩ mwana ũyũ ararĩra. Nyina agoka gakora mwana arĩrire ĩ, aumage ngoro. Hĩ? Ĩ to kawaida. Rĩu tũgũgĩtinda nyũmba rĩngĩ mwana nĩ ũkũmũtiga hau. Ndagĩka ya mũico no menya mbica ĩno nĩyo yarĩire mwana ũyũ na agĩkua. Andũ nĩ mamenyerere mũno maũndũ marĩa mareka, tondũ maũndũ maya nĩmo maratũgia na magatũrĩa. Gũkũ nĩ mĩtambo-inĩ ya nĩkĩo kĩigaga, na nĩ wega tũgokaga haha tũkaranĩria mũndũ na mũndũ ũrĩa ũngĩ, tondũ nĩ ũkoraga ti mũndũ wothe ũhĩgĩrĩire maũndũ ta macio. Nĩ ũkoraga ta rĩu hĩndĩ ĩyo wathiaga kũhũrwo nĩ nĩ ngigĩ icio na thuraku Na icio rĩ. thuraku. Korwo nĩ mũndũ wa kawaida, ona akorwo nĩ mbũraga Jesu nĩ mwathani, we worire nĩkĩ? Tondũ nĩ harĩ makinya marĩa Tu. Ndanũmĩrĩre. Ĩĩ, ona Muthe erirwo akue mũhu mũhiũ Nĩguo. Nĩgetha arogi arĩa othe marĩ Misiri manyitwo nĩ gatoro, hihi magĩũkĩra makore andũ nĩ mekire atĩa. Ũguo rĩ, nĩ wega kũhũrĩra mũtungatĩri thimũ nĩ ũndũ wa maũndũ marĩa hihi we ũngĩkorwo ũgĩciria. It's true. Hĩndĩ ĩyo mũndũ nĩ eciragia kona na kaĩ haha kana haha onaniĩ, you see, na rĩngĩ mũndũ ũcio angĩgwĩta kana mwarie rĩ, kũrĩ maũndũ mũngĩaria na mwanjie gũtuĩria, Na ũkore handũ haha nĩho harĩa mũndũ ũrĩkũ. Mũndũ ũyũ. Ũguo Ngai witũ amũrathime mũno mũthenya wa ũmũthĩ na amwĩke maũndũ mega. Amen. Nĩ ngwendaga mũtungatĩri akũhe ciugo ciake cia mũico na akũhe namba yake ya thimũ nginya hĩndĩ ĩyo ĩngĩ. 0723 227 462. Nyonekana harĩa hetagwo Rwaka, Emmanuel's Assembly. Very true. Kuma thaa 2 nginya thaa 10 every Wednesday. Kanitha witũ wĩ next to Equity Bank, harĩa gwĩtagwo Rwaka. 0723 227 462. He ũndũ ũmwe nguga, bwana Kambũri, ngĩrĩkia. Ah, nguga atĩrĩrĩ, he aciari magũragĩra ciana ciao nguo makĩmenya nĩ skeleton. By the way, nĩ aramenya nĩ skeleton. Yes, ukona mwana ũcio ekĩrĩte nguo no coretwo skeleton haha, kana ũkona mwana ũcio ekĩrĩte ngũbia no ĩna skeleton kũrĩa ũmũrongoreirie, ũrona tarĩ mbica, no mũtũrĩre wa mwana ũcio, maũndũ marĩa ngai cia skeleton no nginya ciria mũgiaga. Tuana. The reality ĩyo ĩyo, whether you like it or not, ngai cia skeleton no nginya cirie mũgia, na mwana ũcio no agakũgia tondũ no amũgũrire nguo coretwo skeleton. What is skeleton? Nĩ kĩndũ gĩkuũ gĩgathira. Na nĩkĩo ekĩra ekĩra kĩndũ gĩkuũ. Nĩgetha onake akue. That's wa kana mũtũrĩre wake ũkue. Na Mwana ũcio akanyua thigara, akanyua bangi, akanyua ndawa cia kũrebia, ti kĩndũ kĩngĩ. O kĩndũ gĩothe twĩkĩra nĩ kĩrĩ meaning. Niĩ njiguaga ũru mũno kuona atĩ nĩ style mwana ekĩra nguo ĩna skeleton, ũkona kĩmũndũ kĩna maitho, kĩmũndũ gĩkuũ, kĩbica kĩrĩtwo kĩmũndũ gĩkuũ kĩna maitho matarĩ maitho, na atĩ nĩ style, na mũndũ ũcio ekĩraga t-shirt gekĩrĩtwo nguo na ngũbia. Rĩrĩ rĩngĩ. Mũndũ ũcio nĩ akona wĩra, life yake nĩ gathiĩ wega, egũtũra akũgiaga tondũ ena roho wa mũndũ mũkuũ, skeleton. Nĩcio ciana icio twĩnacio ũmũthĩ cirenda mabica macio ma kũmakania, mũndũ ũcio akaruta rũtugo akĩrũa irio to funny skeleton. Ona ũrona mahana atĩa? Sasa what? Icio rĩu. Nini? Na mũndũ ũcio mũtũrĩre wake gũtũrwo skeleton kana akagũthwo nginya nĩ ngari tondũ ekirire mbica ya mũndũ mũkuũ, tondũ skeleton nĩ kĩndũ gĩkuũ, akauma nĩ maroho ma andũ akuũ. Let's talk the truth. Ona gũkĩra aciari magũragĩra ciana mĩcinga ya plastic no ya kũminja maĩ. Rĩu mwana ũcio rĩ, tondũ nĩ aragimara rĩ, auma mũcinga-inĩ wa plastic agathiĩ mũcinga-inĩ wa kĩ? Ma. Ĩnda agathiĩ mũcinga-inĩ wa ma. This is reality. Agathiĩ mũcinga-inĩ wa ma. Mũcinga wa ma no wa kĩ? Be very careful. Ngai amũteithie. Witũ nĩ kũhonia na ciana citũ cirĩkie wega. Ũkĩgũra kĩndũ nĩ kĩhoere kana wĩte mũtungatĩri akĩhoere. Ũkĩgũra cuka wa gũkomera, ũkĩgũra mattress, mĩhoere. Kũu hau niho ũkomaga, na hau niho toro waku, naho thayũ waku umaga. Wagũra gĩtanda, ndũĩ carpenter ũcio akĩrĩa gĩtanda kĩu nĩ atĩa augire. Nĩma. Ainga TV. Wagũra TV, ndũĩ TV ĩyo mwendi wa TV magĩthondeka rĩ, maugaga hung hong hing hong. Ndũĩ hing hong hing hong nĩ kuga atĩa. Ona kambuni ĩyo ndũĩ yarutĩirwo I get magongona. Yes, na nĩ woya no amĩiga nyũmba. Be very careful. O kĩndũ gĩothe nĩ kĩaragia na nĩ kĩrĩ kĩgongona. God bless you. Ngai amũkunĩke na amũrũĩrĩre. In Jesus' name. Amen. Amen. 0723 023 nĩyo namba ya mĩtambo ya nĩkĩo kĩigaga. Ngai witũ amũrathime mũno Amen. na amwĩke maũndũ mega. God bless you. Asanteni. Thank you.